Rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩ rũmwe rwa ndiĩ iria ikoragwo na ngumo nene gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na ũgendi, andũ magĩthiĩ kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka. Na rĩu thirikari ya Narok nĩ ĩikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa UNESCO, rũriĩ rũrũ rũtambũrwo ta rũriĩ rũgitĩre na rũtambũrĩkane thĩ yothe. For the Masai Mara Game Reserve to be given the World Heritage Site. That process is already on. We have already made that application. Gavana wa Narok Samuel Tunai, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ũgendi kanjũ-inĩ ya magavana, oigĩte mĩkawa yothe rũriĩ-inĩ rũrũ rĩu nĩ mĩihũru ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. No agaikia ihoya kũrĩ ene mĩkawa magũithie thogora nĩguo ona Akenya makahotaga gũcera rũriĩ-inĩ rũrũ. The entire lodge and camp in the Mara, in Masai Mara is full. We just want to assure all our guests, both local and international, that as we all see, Mara continues, is unparalleled. Tunai nĩ oigĩte kũrĩ na methugunda ma gwaka kĩharo kĩa ndege rũriĩ-inĩ rũrũ nĩguo agendi makahotaga kũmba ĩmwe kwa ĩmwe na ndege mwena ũyũ. Oho nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩthondeke barabara iria ithiaga rũriĩ-inĩ rũrũ nĩguo kũhotithia thabarĩ cia agendi kũhũtha. One of the greatest challenges now we are getting is because of the rain. Some of the roads, their challenges have been cut off, especially this road from Lolonga, Gorkori, Lemek, and through Mararianda. Nĩ ahoete Akenya kũhĩmbĩria ũgendi na gũceraga rũriĩ-inĩ rũrũ kwĩyonera mwago wa ruo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.